Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo thiĩte na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia harĩa tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga maitũ. Tũkoragwo tũgĩtũgĩria arĩa mekĩte wega, arĩa mareka wega, arĩa maranyita itemi kwandandũra na kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa angĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kezia Mugure kana Mother English. Nĩ mũtungi wa mĩthako ya ngerekano, nĩ mũthaki wayo na ningĩ no mũndũ wa kuga marebeta. Na karibu sana kwa Kameme TV. Thank you. Na tukiambĩrĩria kĩũria kĩrĩa nĩ mũndũ wothe aigua Mother English yũragia nĩ Mother English. Nĩwe waciarire Gĩthũngũ kana rĩaumire kũ? Rĩtwa rĩu ndaheirwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa gũtunga marebeta na Gĩthũngũ na gũthomithia ciana church school, ngakĩmathomithia memory verse na Gĩthũngũ. Rĩu makĩheo oro ũguo rĩtwa rĩa Mother English. Mũtungĩre waku warĩ wa mwanya kana nĩ atĩa? Field ĩyo ya mathako first force reke tuge church first force rĩ no nĩ ndakorwo ndĩ mũkũrũ. Rĩu makĩona nginya ngĩrũga watata wa Siriri na ciana ũhoro ũcio nĩ wamakenagia mũno. Rĩu magĩkĩbandĩka rĩtwa rĩu. Ũhoro ũyũ wa mĩthako ya ngerekano na ũhoro wa marebeta wambĩrĩirie rĩ? Ndambĩrĩirie tene biũ na ndĩ kana kanini. Mami nĩ anjĩraga ndarĩ o mũthaki, ndarĩ tũndũ rĩu ndĩkĩrĩ mũnyinyi. No ndakĩhingũra thukuru standard 1 gũtirĩ drama ĩngĩahĩtũkĩire. Na debate koje ndo nĩ twagĩa na debate. Rĩu nĩ ndathia ngenda mũno Gĩthũngũ na hĩndĩ ĩyo na ndĩstare nginya 3 nĩ ndarũgamaga ngoiga debate ngoiga boys are better than girls. Nĩkĩ? Because boys is the man. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngekĩra mũno atĩ rĩu njũĩ Gĩthũngũ mũno. Rĩu ndĩstare 3 rĩu ngahũrĩrwo rũhĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩkĩenda ũhoro wa drama, gũtirĩ drama ĩngĩakirwo na ndigĩkorwo ndĩho na marebeta. Tamba ũtugĩre rĩmwe rĩa Gĩthũngũ tũkĩigue Gĩthũngũ gĩkĩ rĩ nĩ kĩa kũigĩrĩrwo kana nĩ Gĩthũngũ kĩho? He irebeta nyendete mũno rĩtagwo a beggar by choice. You can be what you want to be by your own choice. You choose your own destiny. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtuĩka. No, you have got to make a choice. I am a beggar by my own choice. You and you and you. Lend me your ears and listen to my sad story. What cannot be cured must be endured. Bitter tears, tears of regret. None knows the weight of my troubles. But I am a beggar by my own choice. What is enough to the wise? Because Mom used to tell me, why don't you get married and settle down? Pride goes before a fall. At the time we wait for knocking, I would reply, hey Mom, I'm sorry for marriage. Then I would walk away proudly like a peacock, swinging my maduza this way and that way, pity pata, pity pata. But now, I don't have maduza to swing kaibabane madirire. Madireko. Yes, I am a beggar by my own choice. Thank you. Aya, tũrĩ o hau rĩ, nĩkĩ gĩgũcocagĩra harĩ marebeta marĩa ũrakorwo ũgĩtunga? Marebeta ndungaga kũringana na ũrĩa kũhana. Reke tuge rĩu nĩ ta bũrũri kana nĩ ta yuthi, ta rĩu yuthi maranyua ndawa cia kũrebia na bangi na njohi ici. Rĩu ngatunga kũringana na ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ. Rĩu ta rũrũ rwa mathutha rũmire kũ? Rĩu rwaimire atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩrĩa ũrona wĩ mũndũ mũnyinyi ũguo ũrona ũgĩkinya ũguo rĩ ta mbata kĩengei, he hĩndĩ gakinya ũragie nja no wĩ nja nyume. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihinda wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ihinda rĩu ucarie your own destiny and what you want to be in life. Rĩu ndũkae gũte ũirĩtu waku, ndũgate wanake waku. Do everything at their own time. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Harĩ hĩndĩ gakinya mũndũ aharũkie irinda igĩrĩ hamwe. Exactly. Aya, twambe tume hanini tũcoke twende kũmenya Kezia Mugure nũ, hihi wakũrĩire kũ? Waciarĩirwo kũ? Ngũciarwo ndaciarirwo na Nyandarua, no ngĩkũrĩra Gĩthũngũri, itũra rĩtagwo gĩa Cũmĩ. Ngĩcoka ngĩhika kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ. Gĩthomo? Gĩthomo ndĩ mũthomu tondũ nĩ ndakinyire standard 7. Mwaka ũrĩkũ? 1965 I got a multiple C. Rĩu ndagĩa na C3 rĩ, hĩndĩ ĩyo C3 nĩ ĩci ũmũthĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ababa aitũ matiathomithia airĩtu mamera nĩ megũthiĩ ũguo. Rĩu mangĩikara mwaka 2 mũciĩ ngĩrĩraga tondũ ndendete gĩthomo mũno. Ngĩcoka rĩu ngĩkĩhurio. Rĩu rũngĩ nĩ rũgano? Rĩu rũngĩ nĩ stories. Wĩ mũnini waku wahanaga atĩa hihi? Hĩndĩ ĩyo wetĩkĩrio thome kwanja, hĩndĩ ĩrĩa haro yakĩrĩirie mũno nĩguo nawe waingĩra thukuru ya wĩyathi? Ndaciarĩtwo hĩndĩ ya haro, hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩoka kũingĩra standard 1 gũtiarĩ haro. Nĩokĩte kĩhũahũaga tondũ ndahingũrire 1959.
tau ndona ciana cia riu ate maraiyirwo ni bathi hau nja nie ndathia mairo makiria 5 every morning na gucoka mairo 5 maguru by foot ingigacoka gucenjia thukuru githomo kiari kiega no kiari goro hi ni werira kabogi athomire na hiko no athomire wona to ngikoragwo wiki kwa muciari ni etikirire ciaku citware hangi kejuga tondu ona muthi uyu ri ona toingira nyumba ni ukuna ni thomaga ona muthi tondu ngithie ndunyu thini rwa kendo yakwa ni ukona ibuku ndirathoma riaki mostly I like story book kana rege ni bible ndirathoma tondu ni nyendete githomo ni ingiatuikire professor PhD permanent head damage pio ugithomeire hi warimu nurse maundu maundu maugaga nasi ndiendaga muno niki uhoro wa gutinda ngitinangia andu ndiendaga kana gutheca cindano tondu na ninge theco cindano ndiendete muno ingĩendiro wa warimu kana gutara andu nio etagwo cajoling cajoling na muno warimu na hihi githomo giki urathoma mahinda maya niki gitumi kinene undu ucio wi thiini wakwa yani it is a passion ni nyendete guthoma koguo ndingĩikara iteguthoma ona ta hwaine ona riu tungĩthi haria njigagĩrĩra ha ibuku rĩ hau ndirathomaga rĩa Irive Mwangi rĩa Gĩthweri nducoke haria no wahika ndahika muciari ni arega gutwara na mbere tondu ni arona acha ni gwika ati ni nguthie na kuu nducoke thutha riu nitwacoka muthuri ri mugutwarana atia no kana na marebeta maku maria warutirie na kuria study 3 riu mugutwarana atia ndagukwira riu ndirakwenda riko mugunda na kurera ciana mutumia ni kwibanga ona hindi o ndi kuu ndirathomithia church school ndiri o kuu church school ni ndamatungira singing game moimaga kundu gwitagwa Thuita na kuu kungi Kibico magoka gwakwa makangora ndimatungire singing game ndimatungire memory verse ona muthee hau ekunjira botigo ni ore oreka abo matungire ito ni aramenya hau ni hekuma kindu tonda gutungira singing game ukarehe kiro rarehe na keke hau mutu ni woneka gutire wira watuhu asa hatiroka tondu ngugitumira hakiri uhetwo kiheo urie riu nie riu muthee na ingakuria nguhura nguo njiraga bana ngoya bairo ngatonya ngoria wene singe murenda cigana ona ndigo gikwira cikeke ngamurathi ukaroka rucio tondu singing game within ithaa rimwe ni ngota gukorwo ndungite riu turario horo wa miaka iriku hindi iyo from 1974 up to now na miaka iyo tutige mahinda maya miaka iyo ya tene gutiari uhoro uyu muno uhoro wa gutunga mareveta maingi ona ni maria mokaga me matunge ni andu ananja kana hihi ni thweri mwena wa Gicũa-inĩ andu aingi matiekiriirie uhoro uyu hihi niwe watungagira mathukuru hihi makanitha ni maci wewe wa makanitha ndi makanitha ni magucindana ma festival children festival riu ni ndatungagira ona makanitha ona mana na matano festival imwe bata ni gwikira tune different riu ona ngoni mori fast riu ingi nyendete muno yumite ibuku ria James 1 kwambiri how to yugaga atia my brothers consider yourself fortunate when all kind of trials come your way for you know that when your faith succeed in facing such trials the result is ability to endure but make sure that your endurance carries you all the way without failing so that you may be perfect and complete without lacking nothing kasoka ga jump to Romans 8:31 if God is for me who can be against me tiakinya hau ngona hatiri undu uguthumbura nawe ona ko ni kwira ndira andu na kuguo kauhene handu ndirera andu othe ri wona warothoma Romans 8:31 ukona gutire undu ungigutigithania na mwathani kana niki kana ni magerio ma moke na moke wathoma hau ukaigana the life continues ni uri ona rimwe wandikite ria Gikuyu ritagwo thingira na gitio tajamithia riu thingira na gitio ri ndaritungire ni kuona uria riu anake athuri ni matigire guikara thingira na thingira ni kuona ke mataragwo magathi makakirwo uguthio athuri maikara riko-ini riu maheage bara ni hatironia kaba mangicokia thingira na gitio riu urona ongo ni kuria riu na wanake acio riu maratarwo ri kuria mwanake arathie gucuria mondo ri ni kuona ke muthee ucio wina kera gikinyite ni kuona ke arathie makagomana na muthuri ucio wa itura riu hau hakaga gitio no korwo hena thingira
handu haha hangire gucokia rwe mukaro hangire hega ndira tombe tuikirie hanini no ni tugucokerera niguo turore mangi maingi makwigi undu umwe no tugire mangi mario tungite no tuinire karwimbo no tutaririe horo wa mutukanio wa nyimbo cia unduire gucitua cia Gikristo no mwirori wa Kameme TV twitikirie tombe tuikirio hanini muthenya wa umuthi turi na Mother English kana Kezia Mugure niwe muhotani wa mwaka muhituku wa Riverwoods Academy Award wa muthaki uria wari mwega muno mwaka muhituku koguo ndugatege ture mutambo.